Mwathani rogocwo nĩndamũgeithia inyuothe mũkĩte gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho gĩa amwe mũrathime gũka gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho bũrũri ũyũ wa Amerika nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani rogocwo nĩ Ngai agatuga andũ ake na akamendithia gũka. Mwathani rogocwo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marĩa PISA ithuĩ twĩ gũkũ twĩka atĩa? Tũkĩhoya Ngai na tũkĩgoca. Nĩ kuonania muonanĩtie wendo wanyu he mũkũri witũ, na ndamũnyita ũgeni rĩngĩ ona arĩa maratũrora mũtambo-inĩ ngĩrwo mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na nĩ tũmwendete wĩ amwe mũrathime ona tũkenjirie gĩthomo gĩkĩ kĩa gĩthũngũ amini gĩa gĩkũyũ nĩ tũngĩmũhoya mũkorwo wa gũkindĩria na tũhoe Ngai nĩgetha atwarĩrie na tũtongorie na kũrĩa tũrona ta kwĩna marũrũ kana kwĩna nduma atuonie njĩra. Mwathani rogocwo reke tũhoe nĩgetha twanjĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mahinda maya ma mĩaraho. Ngina Ngai mwega nĩ twakũgoca rũcinĩ mahinda maya ma mĩaraho, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtuga na muoyo ona muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ĩyo yaitirwo rĩmwe na rĩa kũigana mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtuĩke a kũgũrwo nĩyo na tũtuĩke ciana ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtuohera mehia ona mahinda maya ma ũmũthĩ nĩ twenda kwehera marĩa twĩ namo Ngai, twĩ ta athuri, twĩ ta atumia, twĩ ta anake, twĩ ta airĩtu, twĩ ta ciana, twĩ ta bũrũri, twĩ ta kanitha. Mwathani tũkirĩre kũrĩa Mwathani tuonete Mwathani tũgomete, ĩtĩkĩra Mwathani tũgũtũiguĩra tha nĩgetha ona mahinda maya tũgũkorwo tũrũgamĩte mbere yaku Ngai tũtikae gũkũnyiria ona tũtikae gũkũng'ũrĩkia, no ũgĩtuĩka tu wa kũririkana tha ciaku cia mũtharaba nĩgetha maũndũ mamwe tũngĩka Mwathani magĩkorwo mathagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ĩtĩkĩra Mwathani maũndũ mamwe tũgũkũhoya na maũndũ marĩa mothe tũngĩmanĩka mbere yaku Ngai magĩkorwo nĩmo magĩrĩire Jehova. Arĩa Mwathani mena mabataro matiganĩte semwe na mabataro ma andũ aku Ngai, tũtongorie tũkĩina tũkĩhoya tũkiuga kiugo ona tũkĩheana, reke maũndũ macio mothe tũkorwo tũtongoretio nĩwe. Rathima ũmwe witũ arĩa me gũkũ Ngai ona maratũrora mũtambo-inĩ, ũrotwĩka wega ũrotungatĩra maroho maitũ na ngoro citũ Mwathani na mahinda maya, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tũcokia ngatho, amen. Tũine rwĩmbo rugaga atĩ ndatũraga thĩ ĩno. Mwathani rogocwo ndariĩ ta kĩ? Ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, na mũndũ ũyũ oine rwĩmbo rũgiĩ atĩ no harĩa ningĩ oimĩrĩire ningĩ no harĩa marĩ. Andũ arĩa ageragia kwa avoid kana andũ atĩ ndagũcemania nao harĩa ningĩ oimĩrĩire no ekire atĩa? Aimĩrĩire. Mwathani rogocwo no ingĩta mwĩcika ta mũtengĩtegete nyoni tũrũgame na igũrũ. Nĩ namba 4 rwĩmbo rwa kĩroho nĩgetha tũngĩina na kĩroho nĩ njeni wega nĩgetha tũtwarane hamwe, tondũ tũina hamwe na kĩroho na rũrũ rũngĩ rĩmwe ibungo nĩ ithiaga cigeka atĩ cikaga gũtwarana. Rekei tũrũgame na igũrũ onacio mwĩ mũciĩ tũine hamwe na nĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Namba 4 ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire na harĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegetwe nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nditũ watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinyia igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei tũya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata.
na hĩndĩ onoguo mũkamenya wega no ndamwĩraga inyuĩ mũkĩona arĩa athĩnu maikaire itĩ-iria mathagathagĩirwo kumenya ũrĩa mĩtho yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna na mbara cia thĩna tũcio ũhoro wa ma tigatuona rĩngĩ tene. Mwathani rogocwo rwĩmbo rũngenagia nĩ tondũ nĩ rũkoragwo rwĩna ciugo cia goro. Twai rwĩmbo rũngĩ rwa kũinĩra Ngai namba cigana nyina mũthi no tuine rwĩmbo hingo ngire gũkinya namba cigana namba 5 kirie gũthira ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye yakĩhana maithori na niĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ rwa ngoro cia arĩa atheru Roho wakirie kwambata Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku Roho wakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ rwa ngoro cia arĩa atheru Roho wakirie kwambata matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo mũgĩamenye Roho wakirie kwambata niĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ rwa ngoro cia arĩa atheru Roho wakirie kwambata marũri nĩmoneku wetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho wakirie kwambata niĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ rwa ngoro cia arĩa atheru Roho wakirie kwambata. Mwathani rogocwo atĩ hingo kirie gatia gũthira Mwathani rogocwo ya roho gũtũthaithanĩrĩra tondũ Jesũ nĩ ariũka either tũkome kana Jesũ eke atia kana Jesũ oke tũkoma Biblia tuoga atĩ no tũkome kana no tũiyũrwo nĩ Jesũ atũhurie kana no tũkome na mũndũ mwĩhokeku rĩ na mũndũ mũthingu rĩ tũrĩgwo nĩ Biblia ndekaga atĩ ndakuaga nĩ ũkomaga ona komete ũguo nĩguo etereire kahinda gake tũrona Biblia tuoga atĩrĩrĩ atĩ acio makuaga mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo nĩo makamba gũkaigua Mwathani rogocwo niĩ harĩa ngĩthecana cindano rĩ ũrĩa ũngĩ agĩtindĩka indo atindĩka goro matirĩ ũrĩa ũngĩ akĩoya mbeca bengi rĩ ndakora akĩigua kĩ akora akĩrora akĩrora cigana icio nĩciakinya milioni na karumbeta nĩekire atĩa nĩkahuhirwo na nĩkĩo Biblia ĩtũraga atĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio gũkenanĩre kĩ arĩa akuũ arĩa makua tondũ acio matikaga kũigua karumbeta no we no wae ũkaigua ha mũgĩthogorana nĩ hĩndĩ marathogorana ng'ombe kana kĩea ihe ongerera igana ng'ombe ĩyo nĩ noru na Jesũ nĩekire atĩa amen Mwathani ũtũteithie gũgĩka atĩa kwĩhanda na kwĩigua nĩgetha hĩndĩ karumbeta karĩhuhwo ndarĩkora twĩ toro kana tũteiguĩte hĩndĩ ĩrĩa arithio Rwanda airĩtu arĩa metagwo airĩtu arĩa Bikira ta andũ 10 atĩ 5 marĩ ogĩ na 5 marĩ kĩ akĩigu he andũ meiguĩte ona ithuĩ nĩ wega tũkorwo twĩiguĩte tondũ matukũ twĩ namo nĩ hekũbatara nĩ kwĩigua tondũ andũ nĩ marathiĩ na matirathiĩ arĩa akũrũ ona arĩa na ti arĩa ogĩ ona arĩa matarĩ ogĩ no mareka atĩa
koguo ndongethi ugerie gucora uge atiriri kurikana na gukurathio ri ngwiciria ni na gagathi next year eti no makoci gathi ni koguo ni wega twika twihariirie ngai murathime na muike wega ni guka tuthi na mbere na kuhoera aria mena maithori ni tona andu ingi mena maithori mwathani rogocu tuthi na mbere na kuhoera mbere ya Kairu mbere ya nyina wa Ngu mbere ya Kibwana mbere ya nyina wa Kariuki kona mbere ya Wambugu mwathani rogocu ito othe ni itu na ni mekwenda mahinda ni mekwenda kuhorerio ni Ngai to no ngai hota kumahoreria no tugerie kumahe ciugo nyingi no tugerie kumera kumahe indo citu no kindu kia mabataritu muno makiria ni gukoroho kwa Ngai mituro-ini yao. Bwana asifiwe. Na Ngai amahe ukindiria tu ona maundu macio tondu maundu macio mokite ni maria ciagaga o nyingi muno andu kurehe ngui nigetha Ngai aheane uhoro wa ukindiria. Bwana asifiwe. Nigetha maundu-ini me mothe Ngai atuike wa kugocwo. Mahinda maya ni nguria nyina wa Ngatia ni gutwariria ndaika imwe no ngetha nyite andu ugeni nigetha tuima hau tuigithie giciku kingi. Karibu sana nyina wa Ngatia. Kufu haleluya sifa za mwana kondoo damu imenisafisha utukufu kwa Yesu sifa ameninunua sifa za wokovu sifa Bwana muhifadhi sifa kwake milele Yesu tukufu haleluya sifa za mwana kondoo Yesu damu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Amen. Mwathani ucio ndamugeithia rucini rwega kana miaraho mega kana muthenya wa kimi mwathani atukinyirie Jesu agocwo. Amen. Ndageithia nginya aria me micii nginya aria matakinyite na roho wa Ngai ni ndamageithia thiini wa riba ria Jesu na ndimwire niko mwongofu ndimuhonoku na ni ndenda muno kuhonoka gukira uguo na ndina Jesu na ni andunguretie na wega wake ngahoya utigane matarania na maundu maingi ngera mwathani anjehererie tondu macio matingetheithia ende Ngai no ngetheithia mwathani egocwo. Amen. Tutiarĩtie na Mwangi tondu turathire kwaria thimu yake irauga kaundu ndiraga kuigua na nirakoretwo anjira ndomwe ni mainukite aria angi me kuu na ciana cia Wambugu anake ni hindi marathondeka ngiri kuria iragithengetio ndu wa ngari cingire na riu matirakire na uru ni ega na ona no mateithĩtio ni Ngai na no meguteithio gucoka mĩciĩ-inĩ aria angi ni macokirio hindi ĩyo ni mathire o hindi ĩyo matiararire aria makirarire nao angi kuri mararaga kwene tondu matingĩiganĩra handũ hamwe na maundu mothe ni marathire wega na Jesu ni mwega. Jesu agocwo. Ona gũtuĩka ciana tiga ciana ciake ciana iria iramwĩta cũcũ ciramwĩta guka iretana rĩu cũcũ mararĩ kũu aingĩ agwĩtwo nĩ ciana icio na ona mwana araumĩte ikamba maramũiguire tũkĩina rwĩmbo rwa ikamba ndangĩmenya no gĩkũnethire ikamba tene ũyũ na kwaria gĩikamba nerũkĩte na ciana ciake rĩu ona wathubukia nake no cũcũ na makĩrĩ kũu guothe na Jesu no arĩkire wega nĩ marathire wega. Ngai agocwo. Amen. Ona nĩ ũndũ wa kũmatwara na ningĩ no tũrĩigua riboti atĩ nĩ macoka gũkinya mĩciĩ yao. Ihinda rĩrĩ reke njuge atĩ Jesu nĩ mwega na nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria tũrĩ na ũhonokio na rĩu twĩ na gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa hwaĩ-inĩ na ona tũkũragia atĩ kaĩ mĩtuka mĩingĩ atĩa njenu rĩu ona gĩthomo kĩu kĩngĩ ndona andũ no megũkĩte niĩ tũtiregenya nyina wa Nũngari hĩndĩ ndamuona kuma tũrĩ bara mwathani egocwo. Mwathani anenehe ndĩmwĩre karibu sana hĩndĩ ĩyo tũkũinaga rwĩmbo niĩ nĩ kenagio nĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo niĩ
na nä arokire kå ina rå cinä tene kä goco rå cinä tene no ndakä menya gå nake ndekå rara na nä inire rå kä arahå ra ciana nä må ini rä rä a aigua nä ekå ina nä inaga arokire gå kä ra å tukå akä ina nginya gå gä kä a nginya mwanake agä å kä ra akä må ria nä kä å kä rire tene å guo kä mwä ndirä na å ru ona ndirä handå harandä no agä kä rwo nä tå gå kä ruga å cå rå å kä nyue akiuga na akä rugä rwo å cå rå na akä nyua na agä coka akä igua no anyotie aitie maä nä guo anyua agä tahä må rimå kä rutia hau no gå tiatukire athiä te matu-inä ngakä ona no wega wa Ngai tondå ende aiguä te å ruga tene na mbica icio no muone handå athiaga na kamå tä no acokire akä eng'era må rimå wamenyeka na akä nyuä ra ndawa na å korwo å cio å gä thira rä u no rä tana rä a Ngai rä rakinyä rä aragä two na nä å horo mwega tondå handå ha må ndå arä gä thiä na no arä gä turwo githä å rä a Ngai onete nä wega to twä tä kä rä nä atä nä wega na ithuä tå gä twaria macio mangä mwathani nä mwega nä må honokia na no agä twä kä te maå ndå manene arathikä rwo nä Presbytery nä moderator wa Presbytery inya å guo nä kå rarä na andå aingä angä tå tangä ronire na mbica no å tungata nä å tungata wa Ngai tondå nä agä tungatä te Ngai amå teithia tuä ke nä atungatä te na Ngai akenio nä å tungata mwathani agocwo ndä mwä re karibuni gä thomo-inä gä kä kä a hwainä nä getha o må ndå anyite kä rä a gä gä ake kä rä a tå kå reherwo nä må tungatä ri nä getha gä tå kinyakinyå kia hau hangä nä getha tå gä e na hinya wa kå mä rä ria na hinya wa kå hota mehia na hinya wa gå thiaga tå kiumbå raga na ningä kwä ra andå arä a angä Jesũ no aratwä ta na no aratwenda mwathani agocwo nä ndamwä ra karibu kiugo-inä kä a Ngai amen. Thank you muno thina wa gatia no twathi na mbere na kũhoera family nĩ getha Ngai athiĩ na mbere na kĩmuonekagĩra na mũhe thayũ mahinda maya mũndũ ũkorwo na ũira kana rwĩmbo no tũheane ndagĩka igĩrĩ kana ithatũ nĩ getha tũcoke tũthiĩ gĩcigo kĩu kĩngĩ gĩa kũheana mũndũ na rwĩmbo Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ Oimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnjirwo akĩũragwo tondũ wanĩrĩire na nĩendaga mũno tuoerwo mehia o ũrĩa weriraga mũiyũkia na ndangĩte mũndũ amwĩtĩkĩtie no amũteithagia hingo ciothe Jesũ narĩ akũrĩ merũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime na andũ ake na rĩu tũrĩ muoyo nĩ amwenda ona ningĩ makwa ndakamũtiga. Amen. Thank you. Nĩ rwĩmbo rwega mũno Ngai Jesũ nĩ mwega twendete ũũ he mũndũ ũngĩ na rwĩmbo rũĩ kana nĩgetha tũheane indo citũ nĩ tũkũina rwĩmbo rũu nyina wa Mũmbi 191 nyĩmbo ici nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai nĩ tũkũina 191 na tũkĩharia nĩgetha tũine rwĩmbo rũu 191 reke menye nĩ rũrĩkũ mwonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake nĩgetha tũharĩrie indo iria twĩ nacio nĩgetha tũheane na mũndũ andĩke ũngĩkorwo na ceki no wandĩke Ebenezer Grace Worship na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Thank you. Na nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha arathime wĩra ũrĩa tũrutaga mwathani arogocwo. Maita maingĩ nĩ ndirikanagia andũ ngamera atĩrĩrĩ gũtũra gũkũ Amerika kana bũrũri ũyũ
nĩ mwathani ũtũmaga tũtuĩke a kwendeka. Mwathani rogocwo kũ wĩra ũrĩa ũraruta ũgatuĩka wa kwendeka, tondũ tiga rĩ mwathani ũtũmaga we wendeke gũkũ ndũngĩrĩ. Mwathani rogocwo ona ũgatuĩka wa kwendeka, tondũ ndaramagũthũire na andũ aingĩ mũno, no mwathani akũhe wendo wake ũgatuĩka wa kwendeka. Mwathani rogocwo tarora ũndũ ũngĩgagia mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ na gũkũ mataũni-inĩ manene, ũgakora andũ nginya matarĩ gwa gũikara na macairwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ, no we ũrokire mũthenya ũngĩ na tũbagi twĩrĩ na mwĩna mĩtoka na mũtirona nacio nĩ Ngai. Mwathani rogocwo nĩkĩ tũrage Ngai nĩ thengio, ona kĩ gĩatũmire mwathani athe mũndũ gwĩtwo Musa akĩmera andũ ũrĩa marĩheanaga. Ngai ndarĩ na bata wa mbeca cianyu kana indo cianyu, enda ũrĩa huana ngoro-inĩ yaku, ũrĩa mwana athiaga akanengerwo gacungwa kana kamwembe, ithe kana nyina akamwĩra ndũke kamwembe gacĩrĩ ka mwembe ũcio, akamwĩra niĩ ndigĩkũhe mwembe nĩ waũ? Nĩ wakwa. Na no weka atĩa? Nyina ũcio no wamũhe. Ũguo nĩ mwathani endaga kuona kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima. Rekei tũhoe Ngai nĩ tondũ wa mĩhothi tũcoke tũine tũkĩheana. Ngai rathima wĩra moko maitũ twahoya, ona kwa guothe tũthiaga mwathani gũtũteithia mwathani gũtuĩka a kwendeka. Iye na maitũ matuĩke ma kwendeka, ona biacara cituĩke cia kwendeka, ona mĩgũnda tũrĩmaga mwathani omĩriĩra no ũtũma mwathani ĩtuĩke ya kũrirũka, ona gũtuĩka ya gũtherema. Kũrĩ guothe mwathani tũthiaga mwathani tũkaruta wĩra kana wĩra wothe tũngĩruta, reke mwathani gũtuĩka wa gũtherema. Ririkana ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ, tũciarirwo nao, ona arĩa mwathani tũtainio nao mwathani, ũromarathima no mamenyerere no marigĩrĩrio na kũmaritha. Kũrĩ guothe mathiaga mwathani ũrotuĩka mwathani wa kũmatongoria, ona ithuĩ kũrĩa mwathani tũtindaga tuĩka wa gũtũtongoria. Indo ici mwathani twareheana nĩgetha mwathani cirute wĩra waku, ũrocirathima. Ona icio ingĩ ciatigara mwathani mĩhuko-inĩ itũ na mabengi maitũ mwathani ũrocirathima, nĩgetha mwathani tũtuĩke mwathani arathime maitho-inĩ maku ona andũ-inĩ aku Ngai. Nĩtwaciamũkĩra twĩta ndungata cia Ebeneza na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũrũ mũhonokia witũ arogocwo. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathagania ma Saitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete. Tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtweni. Hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na rĩa endete. Mwathani na ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Mwathani rogocwo. Rwĩmbo rũngĩ rwega rwa goro, rwĩmbo rũthaka. Reke tuikare thĩ nĩgetha tũcoke kũigua kĩo kĩa Ngai tũkĩreherwo nĩ pastor. Karibu sana pastor. Amen.
Mwathani agocwo. Ihotore wega mũno biũ ta arũme rũgendo-inĩ rũrũ ũtuĩke njambothi ũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota caitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya wega ndũgakũra wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna ma nguo nĩ magakweherera na mathĩna ma nda nĩ makaninĩrwo biũ mathĩna ma nguo nĩ magakweherera na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo gagũtongoria wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ ndũkarwara na ndũgakua kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wakinya matu-inĩ ndũgakua. Mwathani agocwo. Twakinya matu-inĩ tũtigathĩna na tũtigakua na tũtikarwara kũu mwĩrĩ wa kũu nĩ mwerũ nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya wega ndũgakũra. Mwathani agocwo. Nĩ andũ metigĩrĩte gũkũra rĩu no ndagĩkwĩra kũu tũtigakũra. Haleluya. Ndĩreroreire kanyamũ na nĩ ndĩratũmĩte harĩa foramu ĩrĩa tũhoyaga andũ makiuga ũrĩa mũndũ ũreciragia ũhoro wa ũrĩa Jesũ agacoka na ũrĩa andũ amwe makoyagwo magĩikagio mwaki-inĩ ũkona andũ atĩ Jesũ oka andũ mambĩrĩria kũrora nĩkĩ kĩrĩa tondũ andũ moima mĩhang'o-inĩ yao nĩkĩ kĩrĩa kĩroka ũgĩcoka kũmenya rĩ nĩ Jesũ ũroka na rĩu ũgĩkorwo we ndũgũkĩharĩirie rĩ ona wĩ wa gũtigwo. Nĩ Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kiugo kĩrĩa ngwenda twarie ũhoro wakĩo na ngũhopu nĩ ngũhota gũtaũra kiugo gĩkĩ na Gĩkũyũ. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũthome kĩraria ũhoro wa atĩ no ngorwo ndiramenya ũrĩa Ngai areka no nĩ ngũmwĩhoka. Ndaya gũkorwo ndiramenya ũrĩa Ngai areka no nĩ ngũmwĩhoka. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na ngũthoma mabuku merĩ thĩinĩ wa Ayubu. Nĩ ngũthoma ibuku rĩa Ayubu 1 na kamũhari ga 9 nginya 12 na njoke thome Ayubu 13 na kamũhari ga 15. Ũrĩa ũngĩhota kũrũgama no ũrũgame nĩgetha tũthome mĩhari ĩyo yerĩ ya Biblia kwambĩrĩria na mũrango na thaburi na Ayubu 1. Gũthoma Ayubu 1 mũhari wa 9 nginya 12 nĩho ngũthoma. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ he Ayubu rĩ kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩirie mĩena yothe nyũmba yake na indo ciothe iria enacio. Kũrathima nĩ ũmũrathimĩte wĩra wa moko make naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko indo icio enacio nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Shaitani atĩrĩ indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku
nowe mwene ri menya umutamburukirie guoko umuhutie nake shaitani akiu uthuini wa Jehova. Thome thiini wa Ayubu 13 murango wa 13 na tuguthoma muhari wa 15. Okay. Kunjuraga ni kunjuraga ndire undu ungi njetereire no ndire hingo iteguitirira kiriro giakwa ndio hariwe. Ndire hingo iteguitirira kiriro giakwa ndio ni kiriro giakwa o hariwe. Turugamite oro uguo nigetha ndatua kwaria ndigutinda ngimwira tuhumburie ke tuthome 19 na muhari wa 25 nginya 27. No ninge ni njui atiri ati munguri ari okuo muoyo na ati marigiririo-ini niwe ukarugama tiri-ini uyu na ikonde ciakwa ciarikia kwiha na mwiri wakwa uyu wa nyama wagikorwo nduriho hindi iyo no ni ngona Ngai ni kwionera ngamwionera ari wa mwena wakwa maitho makwa nimo makamwirorera na ati ta emugeni tita emugeni ngoro yakwa egukiringika thiini wakwa niguo ngoro yakwa egukiringika thiini wakwa. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku. Ni thengio baba ni maundu maria ugutwariria muthenya wa umuthi. Ngai ni ndire kindu giakwa gia kuheana ndiri undu ingihota kwaria njuge baba no indi muthamaki wariria andu akugereire thiini wakwa andu aku ni mekuigua nao ni mekuginika Mwathani no kimaguna ona ni guna ngoro yakwa Jehova ndeithia kwaria kiugo o ta uria ukuhotithia na maundu maria mothe moka kuhingica kiugo giaku Mwathani nimo ndaruma na ndakararania namo roho wothe ungienda kuyambararia iguru ria kiugo giaku cio ndaugucia na thina ndoiga nduri na kiene muho wa Ngai cera roho wa Ngai weyoere usukani na nigetha utwaririe o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho. Amen. Tuikare thi. Mwathani witu aroheo goci. Amen. Mahinda maria Ayubu andu aingi ni tuwende toici ona tugathondeka rwimbo. Ayubu ni ageririo muno na mirimo na magerio na indo ciake ikinyarirwo na tukaina rwimbo na tuoyo na mutumia wake akimwira ni turume Ngai to twamwitikia no gutugeria no thiini wa ibuku ria Ngai mahinda maria Ayubu ageririo ndamenyaga ati saitani hari ndeto gatagati ga saitani na Ngai. Ndamenyete ati Mwathani niwe waheanite rutha na Ayubu na ona riria aciraga na akaria undu umwe wa kumakania muno ni ati ciugo cia kanua ka Ayubu no nginya ikorwo ni cia saitani tondu thutha wa Ayubu kugerio na mathina maingi muno na mwiri wake kunyarirwo na nginya ratake kumwaririra o akoiga giki Ayubu akirogama akiuga ati ona ikonde cia mwiri wakwa cieha ona maundu ma mothe mandituhire na mwiri wakwa wage kiene undu umwe njui ni ati munguri muoyo na muthenya umwe ni akarugama guku thi na arikia kurugama ni no ngamwionera na maitho makwa. Undu ucio ukungegagia rucini ngiwiciria
Ayubu akiaria hindi yo Jesu ndokite amenya ati kwi hindi tugwagia na gukua na kuriuka no ni hari roho wa Ngai wa ukoragwo wi thiini wa mwitigiri Ngai na niguo waguuragiria Ayubu ona riria andu aya othe maragia ndeto iria ciothe maragia Ayubu akiuga ati nie mongori muoyo na ni akarugama thino na nake ni ona gutuika ikonde cia mwiri wakwa ni ithukangite undu umwe njui ni ati ni no ngeyonera Jehova na ngamuona na maitho maya makwa ni mwene ngoro yakwa ni iririirie ta wirorere gatagati ka wagi ka ndeto cia kwagithia Ayubu hinya gatagati-ini ka murimu uri ari naguo gatagati-ini ka mauru maingi maria mamukorete ithuĩ tuthinikaga ni kaundu kanini gatukora Ayubu okakerwo ciana ciaku ciothe ciathira no nie ndahonoka njuke ngurehere uhoro agakerwo ng'ombe ciaku ciothe ciathira no nie ndahonoka njuke ngurehere uhoro maundu macio mothe wita mundu ureheirwo muthenya umwe ona no ugio kome ukue ni ura maundu marituhire na riria ngoma onire ati Ayubu ndanathenyuka indo icio ciothe itina muthenyura hau mundu gwetwo Ayubu akiuga nie ciothe ndokire thi no ndi njaga na ngacoka ndi njaga na mahinda maria na mutumia yake amwirire arume Ngai ciugo cia kanua ka Ayubu ciari no horeri muingi muno aturia mukagira maria mega kuma kwi Jehova niwe mutumia yake niwe tonge mugutha kanua kau warora kuharaganire warora maundu marituhire acoke akwire katuria mukagira maria mega kuma kwi Jehova ni mareko mega matigarite na mothe ni mathiru twacoka haria twambiriirie na tu tokwambiriria ona mwiri waku riu ni unyarire kire urorete gukua Ayubu kurona ni ati witikio ria Ayubu ari naguo witikio wake wari o murumu ona munyitu no rugamite wega thiini wa Ngai ati ona gatagati ka maundu macio mothe no ekwaria akoiga atiriri ati nie mongori muoyo gutiramakania Ayubu gatagati-ini ka uhoro wa kwagithania hinya ona wa kurwo ni hinya ona wa maundu maria monekaga ni kuona Ayubu akiaria akoiga ati Mwathani ni ariuka gutuanira cira muru na mwaru wa ithe witu Mwathani ni ariuka na maundu maria mothe tuherithikaga namo nimo matikagugia na kiene ringi na ciugo ici cia kumenya ati maundu macio mothe matikarugama ringi irwandikika thiini wa ngoro citu na nigetha riria undu warituha riria guoka maundu maritu muno na kuu ngoro yaku thiini ugithutha ciugo icio igakwaragiria ati maundu ma mothe ndina mo no maguthira no kiria kiritura ni uthamaki wa gutura tene na tene uri uka na Mwathani Jesu na uga ati niwe mutuaniri cira wa thi yothe Mwathani arogocwo ati riria ari uka we mutuaniri cira wa thi yothe niwe uri uka arugame na niwe uri tutuira cira nake ni Ngai wega wa Ngai ndoragiriria andu uri urekaga kana uri uhana Ngai witu akuwi ugiukira na ugikoma ni akuwi na akamenya meciria maku ithe no tugutuira cira uria tukuonaga kana uria tugwiciragia no Ngai akuwi Mwathani arogocwo tondu we agagutuira cira na akurihe kuringana na uria wagirirwo ni kurihwo thiini wa ibuku ria Ayubu murango wa 23 ni ukuigua Ayubu akiaria kuma 8 nginya 9 akoiga atiriri ati arorire acaririe Ngai na ndaigana kumuona kei tuthome hau 23 na kamuharika 8 na 9 atiriri kwi hindi ngumwetha na mbere no ndagukorwo ho ringi ngacoka na thutha na ndingiona haria ari ngarora ningi ona na mwena wa umotho haria araruta wira
na ndingĩmũringia ritho. We ekwĩhitha na mwena wa ũrĩo, ngakĩremwo nĩ kũmuona. Ngai Ayubu harĩa akinyĩte athiaga na mbere agĩcaragia Ngai akona ndaramuona, agacoka na thutha akona ndaramũigua. Ndiũĩ kana no ũkinye handũ ũracaria ũrĩa ũrerwo maũndũ marĩa wĩnamo, maũndũ marĩa ũragerera, mũndũ akageria gũkwĩra kwĩ Ngai ekũ. Ngai arĩ o hamwe nawe, eha. Tondũ maũndũ macio wageria gũthuthuria, ũritũhĩirwo nĩ maũndũ magũkorire, ũrarigwo andũ marakwĩra eho, Ngai eha. Akorwo nĩ kanitha-rĩ, kwĩ mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, kaĩ nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Mũhũrĩrwo kanitha, andũ nĩ maguire. No rĩu-rĩ, wageria kũrora-rĩ, mũndũ ũcio aracaria Ngai akona ndaramuona, agathi na mbere akona ndekũmuona, agacoka na thutha akona, akarora mwena wa ũrĩo, no mawĩkwa arona, na akarora mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, ndarana Ngai na ndaramũigua. Thĩinĩ wa thaburi wa Jobu ũyũ twathoma kana Ayubu ũyũ twathoma-rĩ, ũngĩthoma kuma mũhari wa 1 ĩyo twathoma 13 nginya 12-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arũithagio nĩ arata ake kana mamwĩraga ũrĩa wothe ekwo. Rĩu koguo akĩaria ndeto ici acokagĩria mũndũ ũrĩa wetagwo Elifaz. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciugo cia Ayubu ũngĩcirora, ndacierekeirie kwĩ mũndũ, aracierekereria kwĩ Jehova. Na nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ werĩ Ayubu akiuga nĩ mũthingu aya matiramũigua, ona gĩtinda akĩmera ndiĩhĩtie aya matingĩigua. No Ngai ũrĩa ũĩ ũthingu na werekereru wa ngoro ya Ayubu, na nĩkĩo aroragia maitho make na kũrĩ Ngai. Ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, waya gũkorwo ũrarora ũkarora na mbere, no kona ndũrĩ handũ ũngona na ndũrĩ kĩndũ ũrona. No werekereru waku ũĩkaine nĩ Jehova, ũthingu waku ũĩkaine nĩ Jehova. Na kĩu nĩkĩo gĩkũgiria ũtinde ũgĩthiĩ kũganĩra andũ ũrĩa wĩ mũthingu kana ũrĩa wĩ mwega. Reke Jehova Ngai ũrĩa ũĩ ũthingu waku akwarĩrĩria rĩwe. Na rĩu-rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 17-rĩ, kamuhari ga 3-rĩ, Thaburi 17 na kamuhari ga 3, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ngoro yakwa nĩ ũmĩgeretie, wanoka kũng'ethera ũtukũ, kũndoria nĩ ũndoranĩtie, ũkona ndirĩ kaũndũ, kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatikahĩtia. Mwathani arogocwo. Daudi akĩaria akiuga, Mwathani wanoka kũndora ũtukũ, wanoka kũngeria, wanangeria na ũkandora ũtukũ, na ũgakora ndirĩ na kaũndũ. Nĩ ũyũ ũtukũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makũritũhĩire atĩ ndũrona mbere kana thutha, rĩrĩa ũtukũ ũtumanĩte mũno nduma-inĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩguo Daudi aroiga, wanoka kũndora ũtukũ no ũgakora ndirĩ kaũndũ, wanangeria Mwathani. Kĩũria gĩakwa na gĩa gũkũria na ngeyũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte mũno-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ ndume tumanĩte tondũ ĩngĩhutĩka-rĩ, hihi-rĩ, Mwathani angĩũka kũndora thaa icio-rĩ, angĩngora hana atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ ũtumanĩte mũno atĩ ndiũĩ kana rũciũ nĩ gũgakĩa-rĩ, Ngai angĩũka kũngeria ũtukũ ũcio-rĩ, angĩkora ndari atĩa? Angĩkora ngĩnegena, angĩkora ngĩnuguna, angĩkora ngĩcokia, angĩkora ngĩgeria ciene, angĩkora ndĩna morũrũ na mathũgũta, hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũtumanĩte. Nĩ kũrĩ na ũtukũ ũtũkoragĩrĩra. O mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ akoragwo na ũtukũ wake. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ũtukũ ũcio-rĩ,
niguo tore Ngai arenda kumenya atiriri kanua gaku gatwite gekage atia hindi yo kwina utuku. Daudi auga atiriri atwite ate kanua gake gatikahitia, kanua gake gatikahitia hindi yo utuku utukane utumanite ni gotu atwite itua ari na ari ithe witu maundu mamwe ni gotua itua ona ti makuhoya ni gotua itua. Mwathani arogocwo. Itua riria gotua ni atiriri Ngai ndiraguthaitha uteithie kanua gakwa ati hindi yo utuku utumanite muno ri hindi yo kwina nduma nene muno ri ati nie Jehova Ngai wakwa gwenda o kwaragia ciaku gwenda kuga uri o mwega. Okaine ta muini wa rwimbo rwa-ini atiriri akiuga ati wathanwo kurakarwo nie ngakena muno maka nyumba cia ihoru nie ngaikara nja maruganira maruga maria ime nginya Mwathani agacoka. Ni itua tugutua na ngoro citu cia guikara uria kiugo kia Ngai kirenda. Ni tondu riri Daudi akiuga theu hau muhari wa kenda ati ni itua nduite, ni itua nduite nie ati nie na kanware ndikwihia. Mwathani arogocwo. Mundu akanjikania kiundu niguo ndimurume ngoiga nie kanua gakwa ri ni gutua nduite itua ati kanua gakwa gatikwihia. Mundu akatucukane ri ngoiga ni gutua nduite itua ati nie kanua gakwa gatikwihia. Mundu gwitwo James Jakubu ri thiini wa Jakubu 3 ri aritie uhoro wa rurimi akoiga atiriri ati angikorwo kwi mundu utahingagwo ni rurimi ri ucio niwe muthingu tondu rurimi ruthukagia mwiri mugima. Rurimi ni ta gacinga gaikagio gagacina weru miti gathira. Rurimi na riria mwahingicithanio ngoma ni amenyaga wega muno ati kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati ni tuririaga matunda ma tunua twitu. Koguo ngoma akenda waragie maundu maria magukuhotomia kana maria mangituma uranwo na Ngai. Ngoma ni gugutega na wara ni ui regi na regi ona ndungimenya na nikio turendwo ugi munene muno wa Ngai. Mundu akiaria tarwe bora toina haha ri ati nie ndaturaga thino hana mugendi uhititie njira haria ndoimiriire no haria aria mari no hinga ta muici kana ta mutegi utegete nyoni. Ngoma ni gutuma andu moke magutege na mundu ageterera kiugo kimwe tu kirendwo tukimwe kiume kanua gaku. Mundu ucio atengerie oige ona njirire ng'ani anjirire. Ngai witu arotuteithia. Mahinda maria Jakubu mundu gwitwo Ayubu aragia akiuga ngoro yake uhoro wa guikara iri no gima no rongeriru na guikara arugamite wega ni ta kugerio akoretwo akigererio ta dhahabu iri egeragerio mwaki-ini. Dhahabu uria racinwo noguo itheraga makiria. Na mundu gwitwo Musa thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani 3 na mwari wa 20 Musa akiuga ati Israeli marutitwo irugutiro-ini ria mwaki. Mwathani arogocwo. Koguo ri ni kuonania atiriri ati ni kuri kundu andu a Ngai marugutagirwo mwaki-ini na nigetha mithiire yao ona mikire yao ya maundu ituike ya kugocithia Ngai. Mundu gwitwo Petro na kiu ni tuguthoma thiini wa marua ma Petro marua ma Petro wa mbere 1
marua ma Petro wa mbere 1 na kamuhari ga 6 na 7 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ani mano ndirakura ugera mundu atarariganirwo ni miwani agithoma ri na uhoro ucio niguo mukenagira muno tuika ati no nginya mukorwo muiguithitio kieha kahinda mukigerio na magerio ma mithemba mingi nigetha witikio wanyu warikia kugerio ota uruguteirwo mwaki-ini umenyeke ati ni wa bata gukira thahabu iria ithiraga ona yatuika irugutagirwo mwaki-ini naguo umurehere rugoco na riri na gitio hindi ria Jesu Kristo akaguranirio. Mahinda maria turagerio ni gutwarirwo mwaki-ini na nigetha Jesu agateithio. Thahabu ni thiraga negeragerio mwaki-ini igacinwo na korwa thahabu no imenya kwaria no yuge atiriri iraigwa ruo. Riu ri ni kugerio tugeragio ta turagererio mwaki-ini na nigetha riri muthenya uria umwe riri ugakia ri Jesu witu akegocithia na ithui. He rwimbo rwa inwani na umi wakaranjerukirwo atiri ati ni cokio thahabu riko ndiri ndirona mbica yakwa ho to ndirenda nderora ngona mbica yakwa ho ngambarario ningi ngeka atia ngagocwo. Koguo ri hindi ria Jesu arenda tucokio ho nginya riria ariona erora uguo akaga Pastor Bethi akaga kumuona nie ndikoneke ho Jesu akona mbica yake ikionwo ho tondu andu angi aria mari kuonaga nowe Jesu uria magakorwo moi matioe Jesu ungi na andu aiko ni megutia kihonoko ni kwenda kumenya Jesu ucio we ui Jesu ucio ui ucio tumaga wike maundu ucio tumaga urumo na ndungirumira ucio tumaga ukorwo okiririirie ucio tumaga wigirwo kigenyo na ndungithie kwiyaririria ucio niwe andu mangiambiriria gucaria. Ndirenda kumenya Jesu ucio. Mahinda maria turagerio Mwathani no age gutwira kiria kiratuma tugerio. Ayubu ri twerwo ndamenyaga kiria kirathie na mbere ona ithu no tugere magerio-ini na tutimenya kiria kiratuma tugerere magerio-ini macio. Ngai angikenio ni ithuĩ nde gutwira no atwire no ko anje gikoe njuru gukira kiuria kiria tuma nakio. Na riu ona niguo andu maranjurie maitho makorite kare ate guthia na mbere na ni ukumenya Ngai umuthi atwariria harucio igati tumurie tondu we ni egutwira na ara gutwira ri ukimenya ni Ngai warega gukwira. Mahinda maria mwaru na mwaru wa ithe witu uragerera moritu-ini reke kanua gaku karagie tu o ndeto cio thingu na ndeto cia Ngai na ti undu muhuthu. Ndikana no wirwa ndukauga ni uraigua ruo na ni uraruigua ni haritu na niho mukuona muthuri wa ibuku ria Luka oigire atiriri mahinda maria erirwo kana akikageria kuhoerwo ni arutwo karega kuhona ri Jesu akamwirire itikia ikirigwo mato ni ngwitikitio na mbere yo ri anjira njitikia ati ungi amwirire ndeithia gwitikia. Mwathani arogocwo. Kwi andu he gukinya ukaigua ati ni wire Mwathani baba ndingihota ndeithia gwitikia. Ona maya maroka Mwathani ri ndeithia umuthi riria nguthondekaga kiugo giki ri ni nyitire kanua gakwa na ndakahoera ndira Mwathani Ngai ndaguthaitha ati kanua gaka gakwa Mwathani ureke karagie o maundu maria magereria andu na kuriwe ureke karagie maundu maria mangituma ngugocithie Mwathani. Hindi ino ingi akwa maundu ndiramamenya ndeithia gukiraga. He hindi imwe ni ndirikanaga ndaugire ni ndanauga uguo maita maingi ati riria gwakinya maundu makarituha muno na ngaigua ni ngugo nduri ndaroiga atiriri nie mangukunda ma baraka na karugano kau twaheirwo ni undu wa mubia
ahete mutumia mai ma baraka maya anengerirwo maya kirwa atiriri akiuga acokete kuhurwo ni muthuri we na ni arenda mahoya akirwo ndakuhe mai maya wa muigua giuka akiguthagutha murango ri ugakunda mai na ndukamerie nginya ri koma mutumia ndarikiaria tondu mari meka nua na ndegukenda gukimeria ndagagikiune watho wa mubia muthuri agakoma agiuka kiumia akimwira he father nie ndihuritwo kiumia kigima agikirwo kamai marari na kindu kotahuragirwo kanua kau gaku ndumenye gukiraga koguo ri he ndungeigwa mwari uigwa ati kaba ngundite mabaraka tondu ndakunda mabaraka ndiaria na kabona ri kwira gwatiriri ndari undu oigire ukira kwira gocigo iria wekire atia oigire tondu nicio ingiguthukiria kihonoko nicio kungirwo no ngeigwa ati mundu akiuga ni muhonoku na niguo ararumanire no korwo ni ugukundite mai ndungiaria neho nginya andu ngoiga atiriri no na matondu we ona ngoma ndoyo uria ngwendaga gukwira tondu ngoma ndoyaga kiugo gia guthi guguthitanga utari urakiruta kanua waruta kanua niguo ahuragia athi akiuga ona niguo iga mundu gwitwo Ayubu agitindikwo nginya uria wari hakuhi nake muno akimwira ruma Ngai riu ukue ona ni ugithinikire muno no Ayubu maundu-ini macio mothe ni aregire kuruma Ngai o magiriria o kuga na thina wa na aririo ni aya aroragia miario yake kwi Jehova Ngai witu arotuteithia ati riria twarakara tukaroragia miario yitu kuri Jehova we uyu thingu witu we uyu huthu witu we ungiturekera na we ungituteithia na twakinya hindi mundu gwitwo Ayubu ri Ngai arakundeithagia atiriri hindi ingi twiciragia ni tuwi muno na nikio tunegenaga tondu twiciragia ni tuwi mahinda maria muthuri wakwa akuire na ngitigirwo twana tunini ri ndanenegenaga ngiuragia Ngai atiriri we Ngai ni wamenya ndurite ngutungatagira kuma munyinyi kuma ndikaire tukanini no gicoko gitikira hikio ni mundu gucoka akue andigire ciana thutha wa gugutungatira no Ngai ni mwega tondu agitiganirie amen no mahinda maria Ngai endaga kunduta ri ati gutire kundu gukuiganira ri gutigwo na ciana gutigwo tari na ciana gutire kindu kuriiganira ri ngithie Masakaya kana ngithie kwi muthuri wakuirirwo na keigaga atiriri na riko ni ndiratigeirwo kana ona kamwe tu ndikonage ngaririkana mutumia wakwa Ngai oro rimwe akindirikania uguo niguo we ndateng'eri o nyumba uguthie kuherera Ngai tondu hindi ria turona ta turi na kihoto tungirugamia mbere ya Ngai tukoragwo hatire na kihoto mwathani arogocwo gutire kihoto orona kimwe tungirugamia mbere ya Ngai tutuike ega gukira uria Ngai ahana ni undu Ayubu ngithoma thiini wa Ayubu 22 kamwari kaithano nginya ithathatu hau niho Ngai aririe Ngai akoretwo akirite Ngai ndaragia no hindi ria aririe andu metagirira Ngai ni ekumera ni atia kurathiaga na mbere no uguo tiguo Ngai aririe Ngai aririe uhoro wonene wake mwathani arogocwo Ngai ndaririe maundu maria andu aya matindaga makiuria tareke itube nigetha thiithikitie Ayubu 42 Ngai etereire andu othe marie na moige uria wothe mekuga kamwari ga ithano akauga atiriri na tondu ucio aririo ni Ngai riria aririo Ngai arikia kwaria Ayubu acokirie atiriri na atiri uhoro waku kuigua ndirauiguite kuigua kuria gwa gutu indi riu ritho riakwa ni gukuona rikuonete na tondu ucio ni ndethura na nderira ngehuriria rukungu ona muhu mahinda maria Ayubu akoretwo akiaria na kuonania uria muthingu na uria mwega mahinda maria Ngai okire amariria
Ayubu aroiga atiriri ati kuigua ni ndakuiguite no riu ni gukuona nguonete na ni ndethura nie. Ayubu ririkanai na haria kwa kamuhari kemwe kamurango wemwe ri gwatuikaga atiriri ari mundu murungiriru. Mwathani arogocwo. Ari mundu murungiriru no tari na kauru no gikinya haha ri Ayubu ni kuheraheraga. Na niguo ndireciria atiriri ndeto icio ciothe ciokiire ha ni tondu Ayubu ni atumurire kanua gake. Korwo andu aya mariria gikira ri ndioe Jehova angeugire atia. No riu gatagati-ini ga kwaria na kuonania Jehova uria atari no thingu na uria Jehova amurekereirie na uria amuruithitie na uria amuhurite. Akinya haha augire ni ndethura nie. Na Ayubu akiariria nginya andu acio makoragwo nao ni guconorithia amaconorithirie uria mesiragia ni moi. Uria mesiragia ni moi kiria kiratuma Ayubu athinike. Mesiragia ni moi kiria kiratumaga Ayubu atuike wa kuhurwo ni Ngai. Na ni maita maigana andu tondu mundu ni arwara andu makotua ni moi kiria kiramurwaririe. Wakwirwo andu makuga ati kareo makuagirwo githiru kwa ni ihura marahurwo ni Ngai. Ukarora ukona andu makaria miario ta moi kana ta mamenyete. Na andu aya makiaria hindi ya Jehova okire makiona ati maundu mara mothe maragia mari o matuhu na Ngai ndendire uhoro wamo. Noguo niguo ndirenda kuga atiriri muthenya wa umuthi hindi ria turathira maundu marituri rekei tumenyagirire tunua twitu. Ria tuona andu magithira maundu marituri onoko tutue niki kiramathumbura ri tutiura kurathi na mbere ri reke twimenyagirire tutikae gutua itua ria kiria kiramathiria kana kira makorwo na thina. Ni unde handu haritu muno hau ni handu horu muno hau tungiaga kwimenyerera. Ni tondu hau niho mundu angihitia arie ndeto iria Ngai angicoka arie no kwinyarara ungiinyarara. Mwathani arotuteithia hindi iria utuku utumanite. Hindi iria utuku wi muriku kwina maundu ma riria uraigua ndungihota kwinyagunyia. Riria uraigua ndoiro ucio gugake atia muru na mwari wa ithe witu. Riria tutoyo uria tukuga ona kaba tukire. Mwathani atuteithie gukiraga. Na nikio Paulo araria thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 13 na kamuhari ga 11 akoiga ati riria ndari mwana ndaragia ta mwana na ndeciragia ta mwana no riria ndagimarire maundu macio mothe ma wana ngitigana namo. Roho wa Ngai aracuthiriria tugimare kiroho. Roho wa Ngai aracuthiriria twaragie maundu tondu ni tumamenyete wega. Roho wa Ngai aracuthiriria ati ona riria ureciria maundu maria ureciria we tondu ti Ngai ukwirite nduri moigaga kana maguthukia ngoro ya mundu kana makurituhira ngoro ya mundu. Tata weciria Ayubu agioka gucererwo ni arata ake makiri arata muthemba uriku ona matinoiga tuokai tuthaithanirire he Ngai. Na kiugo kia Ngai kiuga ati ria mokire ni maninire matuko makirite mamwiroreire ona kaba mangiagikirire kana mangiahoire no riu matumukire ndeto. Nake Ayubu ni undu wa gutuwo ni ndeto iria itumukirwo nake akiaria. No Jehova riria aririe tunua tuu akimakirio thi. Ngai arotuteithia ati riria kwina uritu muingi ona ria maundu marituhite na ria tutaramenya ni atia kurathie aria ithe witu tukeraga Ngai atuteithie. Riria utuku waku wakinya hindi iyo ri utuku-ini menyagirira kanua gaku uria gekuga. Menyagirira meciria maku uria mareciria. Menyagirira guthie kuria urathie ni tondu riri kwina mundu wanakira akoiga ndekwenda ndeto cia Ngai ringi. He mutumia umwe twahoyaga Minnesota tukahoera muthuri wake. Ni atumaga thabari agoka kundu kunene muno kuria ndathomaga na muthuri wake agioka na tukihoya na akihona. Agicoka akirwara ringi na riria thire thibitari mutumia na ni atigite ukaweso wake athia guka ningi
no muthuri ucio wake ni erire uria makomete nake kuu ni ndirenda kuhona ndirenda gukua na ne oe bio mundu angikorwo aiga ni arenda gukua gutiri undu mungika ona mungihona mungithaitha Ngai mutumia ucio ni arakarire muno na akimena honoki ona wathio gwake ndangihingura murango ni aikania ndeto cia Ngai na ndireri uhoro wa mutumia ungi uhana toguo arakwirirwo ni mwana wa mumwe mutumia ucio na ruo muno ndarenda kuona honoki na ndirera Ngai amuteithie hindi yo we no tukucio hindi yo ruo ru ruhanite uguo ni ruo ngoma angienda kuoya kamweke ga gukunyina na gukunyaria tondu muraririkana kiugo kia Ngai uria kiugaga ati saitani okaga kuiya orage no nuhe koguo nake ri no ende ona ngoro ya mutumia tocio amiurage na menine na niguo nderi uranjira turamuhoera turera Ngai amuteithie aririkane ati Ngai ucio tarakomete no ucio tarakuite muthuru mwana wake agikua ari o muoyo na kunenehia na ndeto ici cia Ayubu no ikurute muno ati gatagati-ini ga maundu macio mothe Ayubu ndarumire Ngai na Ayubu ite mateta make ona ndamarumire amokaga kumwariria aroragia mateta make kwi Ngai kei tumenyere gutwara mateta maitu kwi Ngai riria kwarituha riria maundu maga riria tutaramenya gitumi rekei tumenyage Ngai witu nio gitumi na gitumi giake Ayubu araiga ati no riria muico thi no ri Jehova ucio nowe ukarugama ukaba tukimumenye na tumumenye wega kei turugame Baba nĩ twakũgoca na nĩ twakwirekereria mahinda-inĩ maya nĩ ndahoera ngoro ciitũ Mwathani ũtũteithie na ũtũmenyerere ringwo nĩ tha Ngai wa Israeli na nĩgetha rĩrĩa tũnua twitũ tũngĩkorwo twĩ thĩna-inĩ tukaragia o kiugo gĩa gũkũgocithia Mwathani rĩrĩa tũtwitua toguo mũndũ gwĩtwo Daudi atuire ati gatagata-inĩ ka maũru macio mothe ndĩragerera nĩ itua nduĩte ati kanua gakwa ndikwĩhia nako Mwathani gĩtũteithie Jehova tũteithie Ngai rĩrĩa ũritũ waingĩha rĩrĩa ũtukũ watukora rĩrĩa nduma yatumana tũteithagie Baba tũteithagie kũmenya na nĩgetha ũtukũ rĩ ndũkae gũtũma twarie maũndũ matangĩgũkenia Baba nĩgetha ũtukũ rĩ ndũgatũme tũranwo nawe nĩgetha ũtukũ rĩ tũtigeke maũndũ magũtũma tũraihanĩrĩrie nawe Mwathani tũrathie tũteithie ndakũhoya kiumia kĩega andu aku magicoka guikara ona kumagara Ngai ndakuhoya umagaranie na ithuĩ no twĩke wega kiumia gĩkĩ Ngai reke ũtũhe kiumia kĩna ũhurũko ona kĩna umithio na maũndũ marĩa tũngĩhoya maũndũ marĩa tũngĩcemania namo marotwĩka ma gũkũgocithia rĩrĩa twacemania na moritũ andũ marocũthĩrĩria moige nĩ mekwenda Ngai ũcio tũĩ Mwathani Ngai wa muoyo rĩrĩa twarorwo nĩ andũ makona tarĩ ihũro tũhũrĩte tũteithagie kũroria maitho maitũ na igũrũ tũteithagie kwaga gũcũthĩrĩria andũ tũteithagie kwaga kũigua rĩa maroiga no Ngai tũgagũcũthĩrĩria na tũgagweterera nĩ ũndũ wa toguo we kiugo gĩaku Ayubu oigire atĩ mũthenya ũmwe Ngai ona rĩrĩa ikonda cia mwĩrĩ ũyũ ingĩha Mwathani Ngai wa muoyo no ũkaruhama na nĩ ũkegocithia twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho na rĩu wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai amũrathime